thutha wa gutinda muthenya mugima magiciririra ndereti ya kũhagũra munini wa President Rigathi Gachagua na gucoka kumuthikiriria gitetera mbere ya mbunge ya bururi. Ambunge 282 matinaiguithĩka kũhonokia Gachagua gĩterenge-inĩ kĩrĩa aikĩtio gĩa thitango 11 na maraikia kura ya kũmũhagũra. Matua maya makioneka kũraraka mwahu wa ambunge na makiria aria marĩ itari-inĩ rĩa 44 aria marareganaga na ndereti ĩno ya kũhagũra Rigathi Gachagua gĩturwa-inĩ kĩa munini wa president. Ambunge aingĩ nĩ megwĩsapota ũhoro ũcio na nĩ mekũũkenagĩrĩra, no ithuĩ anini arĩa tũgũkoragwo kana arĩa tũtegũsapotaga nĩ tũkĩiguaga ũhoro ũcio ũgĩtũhatĩrĩria tondũ no tũrona mũndũ ũyũ atwarĩtwo harĩa mũtharaba-inĩ. The numbers that were in parliament were overwhelming. Never have we ever seen such kind of turn up, apart from when we are being sworn in. And therefore this was clear indication that there was political mobilization. You could also see that members who are against the motion were also not given fair share of deliberation. We were not able to articulate our issues. You saw even me, I was not able to speak. Mũmbunge Gathoni wa Mũcomba nĩ anyũrũrĩtie mbunge ĩno ya 13 akiuga nĩtete mwerekera na ndirarũgama na kĩhoto. Mũthĩ nĩ twamaka mũno nĩ kuona mbunge ĩkĩhũthĩrwo ĩta platform ya kwarĩrio maheni na gũcirĩrĩra maheni na kũhaka mũndũ ndoro maheni na mũcene ĩrĩa ĩtagwo rumors, gossips and hearsay. Warwa charges iria charge nacio niĩ hagwata wakiri itima no rito muingi no ririkana atiriri impeachment ne political tiligo rere tigoti. Oho agitetia kwaga gukuruhanio kwa maumirira ma mawoni ma muingi mũtaratara-inĩ ũyũ. Ũmũthĩ wĩra ũrĩa wothe wa Njikũrĩa ũratuona arutire Friday wa public participation nĩ nyeni ciatuo nyeni tondũ na maratathi macio matinathomwo, riboti ĩyo ndĩnarehwo, speaker ndanamĩtangatha. Ambunge aya magĩũkĩrĩra kĩrĩa maugĩte nĩ ũthigani mũnene wa ambunge makiria a kuma gĩtarũ gĩa kĩrĩma ona arĩa marĩ mwĩgitio-inĩ wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Nĩ ũratiga mũndũ auma waku ũgĩũka mũthenya ũngĩ wakora ti waku, mũndũ ũcio nĩ acenjetie meciria make, koguo nĩ ga situation tricky tondũ no ũkore senators ya mwarĩ ahi deputy reciria nĩ me mwena wake mũno, ũkore ningĩ nĩ macenjirie tondũ no ngĩarora na mbere ya aikia mwena wa deputy president gũkũrĩa mbunge nene ni anyiha muno ukira twagwiciragia. Ndereti ĩno ĩkĩoererwo nĩ mbunge ya Senate, ambunge amwe maronania mwĩhoko no angĩ maugĩte karata ka ũteti kaya gũgecokera o rĩngĩ na Rigathi Gachagua age namba njiganu ya kũrũgama nake. Haria trial chamber ya Senate ĩyo nĩyo gathiĩ kĩndũ gĩtagwo issue by issue ĩrorewwo irore hana but eventually ĩkahũthĩra kĩndũ gĩtagwo the politics yayo tondũ is about the numbers. Ngĩribotera Inooro TV Getu wa Maria wa Mũigana.